Mũthuri Kamithanyua. Wanyua. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nyene nĩ gũtũgomithania rĩngĩ. Na mũthuri Kamitha, bũrũri nĩ ũgomeirwo nĩ ithagathago ciĩho nyingĩ ma. Na nĩ ngwenda ũtũtarĩrie nĩkĩ Kalenjin makoragwo na issue ya trust. Mũthuri Issue ya Kamitha. trust, issue ya trust nĩ atĩa? Ĩ mũndũ akorwo na deputy na ndaramu trust. O mĩtugo ĩyo nĩtwonire na Moi. Oh, Ũrĩa agagirie madeputy ake kinya akarũngamagia Saitoti. Kwarĩ mĩeri ĩnana kana nĩ mwaka. Ũcio nĩ mũtugo ũkoragwo thĩinĩ wa DNA ya andũ. Nĩ mũtugo ũkoragwo thĩinĩ wa tabia cia andũ. Rĩrĩa andũ magũthoma tabia ciao, gũtirĩ andũ mahana arĩa angĩ. Na rĩaria tondũ tũraria na Gĩkũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ agĩkinya gũtuĩka mũndũ reasonable nĩ akorwo na gĩtũmi, tondũ tũtiũmbĩtwo ũguo. Tũmbĩtwo tũrĩ andũ a kĩhoto. Mũgĩkũyũ by nature nĩ arĩ kĩhoto. No nĩwoka handũ hangĩ itarĩ ndeciria atĩ gaka nĩ gathĩna ka Mũkalenjin. Nĩ agũthiĩ mũgaikara nake no ndarakwĩhoka. We nĩ ũramwĩhoka na ũgatua nĩ mũndũ tawe no ndarakwĩhoka. Ngwĩciria nĩ wagweta nĩ wacoka hĩndĩ ya Moi, nĩ wathiĩ hĩndĩ ya Moi, rĩrĩa arĩ na deputy vice president Dr. Karanja. Karanja arutirwo exactly ũrĩa rĩu mũndũ ũgwĩtwo Rigathi erekeire kũrutwo. Areheirwo mũndũ ũgwĩtwo Mwenje warĩ councillor na andũ angĩ itahũtinda ngĩgweta tũmũndũ tũu. Gwĩtuĩka Karanja ona nĩ ahĩtĩtie mũno na rĩu nĩ akũingatwo na akĩingatwo. Aingatwo rĩ, akĩrehe mũndũ ũgwĩtwo nĩ Saitoti. Saitoti. Saitoti nake matiatoranire, kũrĩ hĩndĩ akinyire kũrũgamio. Na nĩ kũngĩgĩa na mathĩna maingĩ mũno. Na thĩna ũcio rĩu ningĩ nĩguo wecokera harĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto na deputy wake Rigathi. One, reke ndige kwaria cia Moi kĩrĩa gĩatũmĩte akorwo na thĩna ũguo, no nyambe njuge ũũ atĩ hĩndĩ ya Moi, Moi nĩ arĩ na guoya wa Mũgĩkũyũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũkĩndirwo na mũndũ ũragwĩtigĩra na nĩwe mũnene waku. Mũndũ ũcio nĩ agiaga andũ mũno. Thĩna wa arutwo wa Moi warĩ gwĩtigĩra Gĩkũyũ, nĩ etigĩrĩte Gĩkũyũ. Na nĩ onaga ndarĩ na wake ũngĩmũteithia. Rĩu kĩrĩa onaga nĩ gũkorogocania andũ nginya ĩkinya handũ akĩĩta professor wa kĩ? Wa siasa. Wa siasa. Nĩ professor wa politics. Kandi ciake ciatũraga ihũrithanagia ũguo nĩwe mwene kwaga kwĩhoka. We mwene kwaga kwĩamini. Na ũhoro ũcio rĩu nĩ ũrokire harĩ mũndũ ũgwĩtwo President Ruto. Nake nĩ aronania o tũmaũndũ tũrĩa twa Moi, ũguo tũgakinya handũ tũkona tarĩ kĩũndũ kĩa mwĩcirĩrie wa Mũkalenjin. No Ruto, thĩna wa Ruto ti wake atĩ wake thĩinĩ wa mwĩcirĩrie wake. Ruto nĩ arĩ thĩna, Ruto naturally nĩ arĩ thĩna wa gũkorwo we mwene ndeyaminiaga. Nĩ mũndũ ũngĩka tũmaũndũ ajabu ajabu, na atue tũmaũndũ tũu areka nĩtuo gachĩra kau nĩko kabatiĩ gũthiĩrĩrwo. Ningĩ Ruto thĩna wake ũrĩa mũnene, nĩ endaga gũkenia mũndũ mũirũ, nĩ endaga gũkenia mũthũngũ, ndarĩ mũcimamu. Thĩna wa Ruto, kana nĩ egũ succeed thĩinĩ wa ũtongoria, kana nĩ ekũhota gũtoria, thĩna wake umaga ndarĩ mũndũ atrustaga. Ona atagũ trust ningĩ nĩ arĩ gathĩna kangĩ. Gũtirĩ mũndũ atendaga gũkenia. Ruto gũtirĩ mũndũ atendaga gũkenia. Ndĩramũ analyze na ũrĩa rĩu ndĩmuonete na ũrĩa ndĩmũĩ. Atĩ Ruto gũtirĩ mũndũ atendaga gũkenia. Athire mabũrũri ma Afrika maingĩ na ciikaro ciake Afrika akĩoneka ta star nene mũno na mũndũ wa bata mũno harĩ gũkĩrĩria bũrũri wa Afrika kana continent ya Afrika. Akĩriganĩrwo agĩthiĩ Amerika akĩaria maũndũ manene mũno marĩa matũmire thirikari ya Amerika ĩmuone tarĩ we mangĩtũmĩra kũhũra Afrika. Akiuma Afrika agĩthiĩ UK, nakuo akĩhana ningĩ ta Mũngeretha mũirũ. Agĩthiĩ nginya Russia na tũmaũndũ tũu tuothe tũrathiĩ twĩcokerete. Ona Germany athiĩ agathiĩ kwaria maũndũ, nĩ tuge na njĩra nguhĩ kũhenania atĩ kũrĩ mawĩra a gũtwara andũ bũrũri wa Njĩrĩmani, ona ũgakinya gũkanucwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Njĩrĩmani. Rĩu thĩ yothe nĩ kũmwĩrorera, thĩ yothe nĩ kũmwĩrorera. No besides that, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Mũngeretha, na wĩ mũndũ ũcio nĩ Mũkalenjin na nĩ Mũnandĩ, na Nandĩ nĩo matunyirwo mĩgũnda yao nĩ mũthamaki wa Ngeretha, ĩgĩtuĩka mĩgũnda crown, ĩgĩtuĩka mĩgũnda ya royal family, ĩkĩhandwo macani. Nĩ macani mahandĩtwo kuo. Kalenjin ciothe igĩtwarwo irĩma-inĩ. Kũrĩa kwega kũrĩa tambarare gũgĩtuĩka nĩ mĩgũnda ya mũthamaki ya blockboard ya kũhandagwo macani. Rĩretirwo nĩ Ngeretha rĩ, arathiĩ kwa Ngeretha harĩ tũ protocol tũrĩ ho acainire. Ndikwenda kũingĩrĩra mũno, niĩ ndirĩ wa thirikari, niĩ ndĩ raia, no nĩ gũtirĩ ũndũ tũtoĩ. Protocol icio nocio ciacainĩtwo na hau kabere nĩ Raila na Prince Charles, hĩndĩ ĩyo arĩ Prince Charles. Na bendera igĩrĩ nĩ cionekaga, ya Kenya na ya Ngeretha agĩcaina. Na harĩ gũcaina kĩndũ kĩrĩa kĩragia Mũngeretha ũmũthĩ nĩ kuona Mũcumarĩ nĩ ara take over UK. UK Mũngeretha ndatũragia hinya nĩ ta ũkirĩte tondũ ahĩndĩ arĩa maingatirwo kwa Amini mathire kwa Ngeretha na magĩtonga mũno na makĩown properties magĩtuĩka nĩ ta kũu. Ũrĩa kũndũ ta Wembley ũgakoraga Ngeretha nĩ aingĩ mũno, I mean ahĩndĩ nĩ aingĩ mũno nginya marakinya kũruta prime minister Mũhĩndĩ. Ona city ya London ũgakoraga nginya mayor nĩ andũ nĩ mũndũ umĩte Pakistan. Ũguo Ngeretha nĩ ĩra feel ĩrĩ threatened. Matiramenyeka bũrũri nĩ wao kana nĩ wa ma. Gũgacoka gũgoka Cumarĩ ta half a million onao marĩ kuo na maraikara nyũmba cia cia mũtũbarĩ cia kanjũ na mararĩa maroya maroya mbeca maraheo mbeca iria iheagwo andũ arĩa matarĩ wĩra kana citizens a kũu nĩcio maroya. Marora makona andũ aya no mambĩrĩrie mbara na matũhũre. Matiratũhũra ta Al-Qaeda. Al-Qaeda na Al-Shabaab itikoragwo irĩ cia Somalia. Nĩ thigari ikoragwo ithondeketwo cia kũhũra mabũrũri marĩa Mũamerika arenda mahũre. Icio nĩ wĩra wa CIA. Ũkaigua Nairobi twerwo, Nairobi marora ũguo mona nĩ tũkũhũrwo. No thigari ciao cia marine iria cia gĩcumarĩ igũka igatũhũra. Na rĩu nĩ metereire nĩ tũkũhũrwo na nĩ marutĩte kĩrĩa kĩu gĩa kuonania nĩ tũgũtharĩkĩrwo anytime. No ti andũ magoka atĩ cumarĩ, nĩ andũ connected na USA. Ũguo ti mũcumarĩ ũkaga kũhũra, nĩ ũrĩa ũtirĩrĩtwo kũhũraga, noguo nĩguo mekaga thĩ yothe Mũamerika. Ndĩraria ũguo ndĩ ndĩraria ũguo ndĩ thĩinĩ wa ũmenyo wa ngomi citũ. Ndĩraria nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩu ũrĩa ndeto iheanagwo nĩ Mũamerika ũrenda kũhũra Nairobi na arĩ tayari nĩguo mekaga. Haha rĩu thĩna harĩ ũrĩ, Ruto no already nĩ acainĩte protocol na Ngeretha na no mũhaka cumarĩ aya moke na nĩ ndĩrenda gũcokera ũndũ ndĩraugĩte nĩguo tũkinye harĩa ndĩrenda tũkinye tondũ nĩ wanjũria kĩũria kĩu. Thĩna ũyũ president weak nĩ very important. Harĩ gũteithia thũ cia bũrũri. One, Ruto nĩ arĩ gathĩna ga kwenda tũmĩcamo. Na mũndũ wendete mĩcamo ndathiaga mũno atarũndĩtwo. Ũguo kũrĩ mbia irauma Amerika, kũrĩ mbia irauma Ngeretha, kũrĩ mbia irauma, gũtirĩ handũ atarakorwo na tũmbia. King Charles, na ndikwenda kũingĩra mwena ũcio, rĩrĩa okaga akome Kĩrĩnyaga, aikare Kĩrĩnyaga thikũ 3 arutirwo magongona, tũkĩrega ndĩ ũmwe na athuri arĩa 12. Na mũno ngĩandĩka, na mũndũ ũrĩ na doubt anjĩtie copy, ona thirikari ĩno yanyu mugaga yanyu, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na audacity kuga kanitha marĩa wandĩkire marĩa. Ona intelligence ĩrĩa ĩrĩ Kenya, NIS, kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ mangĩokire manjĩre rehe marũa macio tũige thĩinĩ wa archive citũ. Ũguo by that I mean NIS is very weak, ndĩramenya ũrĩa wĩra ũrutagwo. Marũa macio mabatiĩ kũgĩrwo nĩ mũndũ wa NIS, rehe marĩa marĩa wandĩkire tũmone. Ũcio nĩguo wĩra wa NIS, National Intelligence Service. Harĩ thĩna ũrĩ ho. Ũguo nĩguo njũĩ na nĩguo wĩra ũrutagwo. Ati mangĩokire speed, King wa Ngeretha nĩ mwandĩkĩre marũa? Ĩĩ, nĩ wandĩkire nĩ kanitha. Nĩ twarehe marũa macio. Tondũ marũa macio ti makwa. It becomes a property of the state. Na nĩ kwenda mũndũ anjarĩtie. Harĩ kĩ ndikono ta ndora nja ndĩ oho. Charles Jonjo hĩndĩ ya ũhiki wa King Charles kana Prince Charles. Yes. Mũtumia wake etagwo Kamau. Kamira. Eh, tiga Kamira. Oh, Kamira Diana. nĩ mũkora. Diana. Diana, Diana. Jojo nĩ nake nĩ egũkenia andũ acio tondũ nĩwe nĩ mũthũngũ. Agĩta mũndũ ũrĩ ho warĩ my friend wetagwo Elijah Nyongesa Mũgĩthii. Akĩmwĩra ũthiĩ ũthondeke chess board, ũthondeke chess na ũthondeke pieces na board ũrehe. Chess board ũndehere. Nĩngũheana kwa Malkia ndwarĩre Prince Charles na Diana magathondekaga chess marĩ honeymoon-inĩ. Ĩgĩthondekwo na ĩgĩthira. Agĩtwara. Jojo no ũndũ etuaga mũthũngũ mohire na iratathi rangi. Iratathi rĩega mũno, no rangi nĩ ũrĩa wohaga nguo iria irĩ gĩko Buckingham Palace agĩtwara. Yanyitwo yatwarirwo laundry kũrĩa nguo ihũragĩrwo. Ĩgĩikara mĩeri kadhaa. Gũgĩtuĩka chessboard nĩ yũrire tondũ kũrĩ language ya colours thĩinĩ wa Buckingham. Rĩu ona rĩrĩa yacokire gũtuĩka nĩ yoneka rĩ, macokire ningĩ gũtheka. Nũũ wohire chessboard na iratathi rĩa nguo iria irĩ gĩko rĩa Buckingham? Hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ marĩa mekagwo na kũrĩ sequence ya gwĩka maũndũ. Marũa macio mabatiĩ kũgĩrwo mathiĩ kũrĩ department, mathiĩ kũrĩ NIS, nao mangĩenda gũchia moe makore president machie nake. The beginning is not the end. Ũguo nĩguo tugaga. Philosophically, the beginning is not the end. It is continuous. Marũa macio matũraga, copy ĩtũraga o harĩa ndamĩkire. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoro wa bũrũri wa Kenya. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe njũĩ. Bũrũri wa Kenya ndũkoragwo ũrĩ under the government ya Kenya, ũrĩ under the spirit of our departed fathers. Andũ arĩa makuĩte marĩ mbĩrĩra nĩo ene bũrũri wa Kenya. Noguo arĩa tũrĩ muoyo twendaga tũkorwo tũrĩ very very careful. Marũa twandĩka makwĩra ke mũthamaki wa Kĩraba ndagoke Kĩrĩnyaga. Mũthamaki wa Ngeretha agĩcoka agĩkĩra ngari cia matatũ bendera ya Ngeretha ya kuga rĩu nĩ ndoka, tũrĩ gũkũ, this is my dominion, na tũrĩ gũkũ. Unfortunately, nake mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ aragia ma yake ya ngoro yake atĩ ndĩ son wa Mau Mau. Kiugo Mau Mau nĩ gĩthũkagia mũthũngũ mũno na ĩkamwagia thayũ. Mũthũngũ ndendaga kũigua Mau Mau, nĩ aiguaga ruo mũno atĩ nĩ mwamũrutire maguta-inĩ ma Kenya. Nĩ kũrĩra marĩraga maigua Mau Mau. Rĩu nake deputy president nĩ Mũgĩkũyũ. Ruto aheirwo automatically rĩrĩa Charles arĩ gũkũ. Na no nyende anjũrie angĩkorwo nĩ ndĩrahĩtia ũrĩa ndĩrauga. Niĩ ndĩmũtirĩrĩri bũrũri nake nĩ president. Ndĩ hau nĩ ũndũ wa andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, Embu na Meru. Nake arĩ hau nĩ ũndũ wa raia a Kenya. Ũguo hatibatiĩ gũkorwo na conflict. Mũrutĩre wakwa wa wĩra na mũrutĩre wakwa wa wĩra, tondũ tũreka ũguo nĩ ũndũ wa common good. Charles nĩ aiamakire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ, na Rigathĩ agĩtuĩka no mũhaka akorwo atarĩ hau. Patrick rĩo erirwo rehe Raila, na Raila nĩguo ethirwo ethirwo, akĩrehwo, akĩrwo we na Raila mũrute wĩra. Ũguo no mũhaka Ruto angĩabunjire cabinet yake ombe ĩngĩ tena. Maũndũ maya mũrona marathiĩ gũkũ ti maũndũ ma Ruto na ti maũndũ ma Nairobi. Ĩyo nĩyo problem ya of a weak leader. Nĩaregire gũthiĩra gacĩra ka President Traore, tondũ President Traore akinyĩte nginya kũingata Faranja maume bũrũri wake mathiĩ, tondũ matũraga maiyaga mineral resources. Kabũrũri gagathĩna gagathĩna gagathĩna. Kĩrĩa kĩrĩ kĩa mbere nĩ kũ import mataragita maingĩ mũno ma state, tũtinga twa kũrĩma bara. Our man ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ. He is all over, he is confused. Nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa you know, ũndũ ndingĩmĩta kĩ, nĩ ũndũ wa ngirũri ya Mũngeretha ĩkamũingĩra nginya akariganĩrwo akaneana wathani atĩ rĩu tũrathĩrwo Ngeretha, ũthamaki tũrathĩrwo Ngeretha. Ũhoro ũyũ nĩ ũrecokera exactly o ũrĩa kwahanire 1952. 1952 nĩ marĩkĩtie kũnya kũmenya Kenyatta aikarĩte UK, aikarĩte overseas, tondũ tũmĩaka tũrĩa kamwaka karĩa arĩ Russia, Moscow University, 17 years, na mũndũ ũyũ nĩ genius, mũndũ ũyũ ndangĩhoteka. What do we do? Rekei tũthiĩ, rekei thirikari ya Kenya yethe mũndũ, ĩyo nĩ order kuma Ngeretha, methe mũndũ ũkũheana wega ũrĩa oĩ Kenyatta na ũrĩa Kenyatta aheanaga muma, na mũndũ ũcio etĩtwo 1950 Wilson Mbugua Macharia. Wilson Mbugua Macharia kuma gwake gũthiĩ gwa Kenyatta Gatũndũ ciarĩ kilometers 5. Agĩtirĩrwo Wilson Macharia ũrĩa akũmbĩtire Kenyatta, tondũ marona Kenyatta anyitana na Chifu Koinange wa Biũ, that ũrĩa metaga evil genius. Mũngeretha ndahoteka rĩngĩ, tondũ arĩ na all information about movement ya Mau Mau. Wilson arehwo rĩ, erirwo ndũkamake, gũtirĩ kĩndũ tũtagũkũha, no wonanie Kenyatta arĩ ũhoro-inĩ ũyũ na nĩ wakũheire muma 1950, we no ũngĩtũteithia njira ũrĩa tũgũthondeka wa Njogu. Wilson Macharia aheirwo 310,000, 318,000, na kĩrũ nĩ tũgũgũtwara UK ũgathome local government mĩaka 2, na mũtumia waku nĩ tũkũmũha upkeep na ciana ciaku ciothe, na ndũkanyua maĩ rĩngĩ nĩ ũrĩa tũgũgũteithia. Wilson Macharia agĩtĩkĩra. Mũtikone ta ndĩrathiĩ gacĩra kanene, ndĩrathiĩ gacĩra ga gũkuonia nĩ history ĩrĩ repeat. Macharia cira wambĩrĩria, Macharia nĩonekire ndangĩrũgama mbere ya Kenyatta nĩ ũndũ wa personality na kĩrĩa gĩa Kenyatta nĩ very powerful. Agĩtuĩka ekĩrwo atwarwo akonage akonagio mũbano mũhano wa Kenyatta hiki Kiganjo police station kũu nĩkuo atirĩ na ndũrũ no ũkoma akomaga nyũmba ya farmer, agakoma kwa farmer, agaikũrũka Kiganjo agatinda kũu agakoma kwa farmer kwarĩ mwarimũ in one of the high schools ya Ndũngũ Nairobi. Nĩwe wamũikũrũkagia kuma farm akamũtwara Kiganjo nginya akĩoneka mũndũ ũyũ no arie na no atuĩke wa bata mũno. Macharia rĩ atwarwo rũraya rĩ nĩoririo nĩ athũngũ university ĩrĩa arĩ nĩmamũragia Kenyatta rĩ atuĩkire mũndũ wa muma atĩ mũndũ ũyũ nĩ genius, mũndũ ũyũ nĩ kĩna, mũndũ ũyũ nĩ nginya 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 kĩ nĩho augire ĩĩ Kenyatta rĩ Kenyatta ndaheire muma nĩ maũndũ makwa ndathondekire nĩ ciugo ciakwa ndathondekire. University no yamenyere gũkĩgĩa na kũu ũtukũ ũcio mathandũkũ make makĩikio ũtukũ makĩharaganio akĩinũkio ũguo ndarĩkirie mĩaka ĩrĩa arĩ UK akĩingĩrio ndege agĩcoka mũciĩ agĩcoka harĩa hao akĩinũka. Ainũka rĩ akĩandĩka akiuga nĩ Kenyatta akunyanĩire nĩ marĩ hamwe na thirikari. Akĩnyitwo akĩrũgio igoti-inĩ, akĩrũgio igoti-inĩ nĩ kũhenania tondũ icio ciarĩ ciugo ciake. Ũguo nĩ agarĩ ningĩ nĩ agarĩire kũu Ngeretha ainũka nĩ oirwo Macharia na akĩheana maũndũ mameranĩte akĩoha. Rĩu ningĩ Macharia akĩgĩa na thĩna rĩrĩa ya Gatũndũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmuona, mũka akĩũra na ciana magĩtigana agĩikara ũguo no nĩ ũrona nĩ arageria kũng'ang'ana na maũndũ no aroka nyũmba-inĩ ka ndoro arĩ ona thĩna we tondũ handũ ha kwĩyũkĩria atuĩke mũndũ kĩrĩa acokire na thĩ na kũhũragwo nĩ andũ a Gatũndũ we nĩ wakunyanĩire mũbee we nĩ wakunyanĩire Jomo ĩ we ona agĩkua tondũ nĩ akuire 2008 kwarĩ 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 mweri ithano December 2008 aringirwo nĩ kĩbikĩbi na nĩ kwĩrĩkanaga onaga ta arahũrwo akagĩa confusion akĩringwo nĩ kĩbikĩbi agĩkua. Mũthũngũ nĩ atiganĩria Wilson Macharia na Gĩkũyũ nĩ gĩatiganĩria Wilson Macharia tondũ andũ acio matingĩahotire kuohwo na gũthamio andũ arĩa mohanĩirio na Kenyatta tiga nĩ Wilson Macharia, Wilson Mbũgua Macharia. Ĩyo nĩ ya 1952 nĩguo Kenyatta ohwo 1953. Ũmũthĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo deputy president, mũndũ ũgwĩtwo Rigathi. Rigathi gatagatĩ ka Rigathi na President Ruto kũringana na kaũgĩ karĩa ndĩnako na kaũmenyo hatirĩ na mbara, no harĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Ruto atangĩtĩkĩra, ndangĩtĩkĩra kuga Rigathi ndarĩ na mahĩtia tondũ auga ndarĩ na mahĩtia Mũngeretha aigua ndarĩ na mahĩtia na nĩ mũrĩ indo cia Ngeretha onake agũkorwo mwaki. Rĩu rĩ hau nĩho rĩu thirikari ya Kenya ĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwĩ na ĩkarĩkia kwĩruta nguo nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa Mũngeretha aramĩra. Mũngeretha akoragwo oĩ Kenya nĩ bũrũri wake na ndakauma. Ruto nĩ kũrigwo ũguo rĩ agĩthiĩ akĩmwĩta akĩrĩa mbia ciao ona mbia iria iratũmĩka ti cia gũkũ ũrĩa andũ mangĩciria icio nĩ mbeca irabandwo UK. No mũhaka rĩu methe Wilson Macharia wa situation ĩrĩa tũrĩ nayo. Ndihĩtĩtie mũno. Ngiuga Icũng'wa marĩtwa make mothe nĩ marĩkũ? Ye ũretagwo nĩ Icũng'wa Kĩmani. Kĩmani Icũng'wa harĩ politics ya Mũngeretha nĩ marona na makona ũũ nĩ Lawson Mbũgua Macharia. Na ndĩrenda kuga mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Ruto rĩu ĩkinyĩte handũ ndangĩthiĩ, ndangĩhota kwĩruta hau, na kwĩruta no implementire wendi wa Ngeretha, wendi wa King Charles. Rĩu nĩguo kũhana. No wũkire kũgĩa andũ makwaria ma na magũthikĩrĩria ma harĩa ĩrĩ, acio nĩo mangĩokoa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ, mũndũ wĩ biũ biũ. Wĩra ũyũ ndĩraruta wĩra ta ũrĩa Kristo augire, ũrĩa gwĩkagwo igũrũ nĩguo gwĩkagwo kũ Gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ. Ũrĩ kũmenya hau ndũngĩrĩa ng'ũũrũ, ũrĩ kũmenya ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩmakagia mũndũ. Ũrĩa gwĩkagwo kũrĩa igũrũ nĩguo gũkũ gũthĩ gwĩkagwo. Icio ti ciugo cia Kristo, tiwe mwambĩrĩria wa ciugo icio. Ciugo icio ciambĩrĩirio nĩ Petero, ciugo icio ciambĩrĩirio nĩ Daudi, ciugo icio ciambĩrĩirio nũ na rĩtwa rĩngĩ, Kamau? Theuri. Theuri. Theuri nĩ mũthuri warĩ kuo at the contemporary time cia Abraham, nĩ warehire ciugo icio na arĩ Egypt. Nĩ Kristo, quotation nyingĩ cia Kristo ti ciake, atĩ ciake onake nĩ gũkuoti ciugo iria ciagwetagwo nĩ andũ airũ Bantu arĩa marĩ Misiri. Nĩ gwĩtĩkania nani, Kamau? Ĩ. Rĩu Ruto arĩ na thĩna, nĩ arenda gũkenia Ngeretha, nĩ arenda gũkenithia gũkenia andũ a Kenya. Rĩu thĩna ũrĩa tũgũkorwo naguo mũnene, na ndikwenda hakinye hau, nĩ atĩ timu ĩrĩa ĩratindĩka Managiathi haha hagũthiĩ, hahota gũthiĩ ta 1952 rĩrĩa Kenyatta arĩkirie kũnyitwo nĩ ũndũ wa ũcariti wa Mbũgua na magĩthamio mĩaka 7 hard labor, na acoke gũthiĩ Kenyatta ndakainũka, agũtũra arĩ mũthami. Mau Mau makĩambĩrĩria mbara, gũtirĩ kĩndũ gĩtarengirwo. Anene a jeshi, anene a mbũtũ cia Ngeretha, mũnene ũmwe augire atĩrĩ, Mau Mau tũkũmahota within weeks. Wiki igĩthira gũkũ gũtirĩ Mau Mau ũkoneka. Marehire thigari kuma Rhodesia, kuma Nyasaland, Rhodesia, kuma Ngeretha, kuma gũtirĩ bũrũri matarehire ikosi ciao mbara ciao, thigari ciao thĩinĩ wa mabũrũri ma Commonwealth ciũke ihorie Mau Mau. Mau Mau ĩgĩkinya handũ ĩkĩmarema, ũrĩa ũmũthĩ matũraga maugagĩrĩrio nĩ Njĩrĩmani atĩ nĩ mwahotirwo nĩ Gĩkũyũ. Mbara ya Mau Mau nayo ĩgĩthomithia mabũrũri ma Afrika marĩa marĩ marĩ thĩ ya ũkoroni, na Mandela agĩcokera ciugo icio atĩ tiga nĩ Mau Mau tũtingĩahotire na ithuĩ gũthondeka thigari citũ cia kũrũĩra wĩyathi. Kaũndũ kanini kambagĩrĩrio karĩ kanini gagacoka gatuĩka ũndũ mũnene ũtangĩhoteka. 1952 rĩrĩa mendaga kũrũĩra wĩyathi kuma 50 kidogo kidogo magĩtirĩini kabira ciothe cia Kenya nĩ ciaregire kũingĩra ũma ũma Mau. Nĩ kabira ciothe nĩ ciaregire gũtuĩka cia Mau Mau, ona ikambĩtire Gĩkũyũ kũrĩ mũthũngũ, ĩ tũrerwo twĩke ũũ, tũrerwo twĩke ũũ, gũtirĩ ũtaregire. Ona njaruo ciathire mũthenya ũmwe igĩcimba airport ya Gĩthumo, nĩ marũa mbara no na mũthũngũ makĩrũa. Aya angĩ othe nĩo macokire gũtũmĩrwo, ona andũ mageretie nĩ ikamba. Nao Kissinger akiuga maheo mbeca mamenye makaingĩra Mau, makĩtuĩka bribed, na kiugo mana gĩgĩtuĩka nĩ kiugo kĩragwĩkwo mũno, atĩ gĩkĩ ndĩraheirwo nĩ mũthũngũ, gĩkĩ ndĩraheirwo kĩndũ kĩa mana. Ũguo nĩguo macabarĩtio na Gĩkũyũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũtigĩrĩri bũrũri, na mũtigĩrĩri bũrũri nĩ aheagwo ritho nĩ Ngai. Kũrĩ handũ tũgũthaka andũ arĩa magũkorwo na thĩna, na nĩguo 1952 kuonekire nĩ arĩa marabetire gĩkũyũ kĩao. Nĩ mbeca cigana ũngĩheo, ona ũngĩheo birioni 100, ũcoke ũrorage mũtitũ-inĩ. Nĩkĩ gĩgĩtũma ũheo na ũheo birioni 10, ũcoke wage wage gũkomaga gwaku na twana twaku? Nĩkĩ gĩgĩtũma ũre woe ndangari ciaku ũgatũre Tanzania tondũ Kenya nĩ kũhiũhire? Ndamũrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ schizophrenia, schizophrenic tendencies cia mũgĩkũyũ nĩcio ciĩtigĩrĩtwo mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩwe ndĩrera we mũteti ũyũ, ndũkae gwĩciria ũkoya tũkiri tũmirioni 50 kana mirioni 300 ũbetire ũmwe wanyu. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũru mũno, rũtiganagĩrwo nĩ rũru, rũtukaga rwambaga gũthiũrũrũkĩte maĩ ũrĩa ũngĩthiũrũrũkie maĩ ũkona matirathiũrũrũka, no after some time thutha wa kũbĩrwo kũbĩrwo mathiũrũrũkaga ũguo. Ĩyo nĩyo character ya mũgĩkũyũ. Please, ndakũria ũrĩ mũgĩkũyũ, ikara ũrĩ neutral. Gĩkũyũ nĩ moĩ nĩkĩo marerorerwo rĩu gĩtama kĩrathakirwo UK. Eheria ng'ania, tindĩka ng'ania, oyai mbeca ici. Nĩ ũndũ wa kĩ? Interest ya Kingi nĩ kĩ? Kingi nĩ tondũ nĩarenda kũruta cumarĩ ũrĩa ũrĩ London, ũrĩa ũrĩ UK, United Kingdom, ũrehwo Kenya gũtuĩke kwao. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ mũngeretha gwĩkaga nĩ wa divide and rule. Kenya yaheo yathi athire British Somaliland, no ataga Somalia, ametire akĩmera nĩ twauma Kenya, mĩhaka yanyu nĩwe ĩkinyĩte haha. Makĩrenga Nairobi, makĩrenga part ya Mount Kenya. Agĩthiĩ rĩ, agĩtiga rĩ isa insurgents cia shifta shifta North Eastern. Ndũngĩathire, andũ moragagwo na mbomu tondũ kwao kwarĩ Nairobi gũgathiĩ nginya Mount Kenya nĩguo moe zone ya Miraa. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ ho, is documented. Nĩ inyuĩ mũtaheagwo ũhoro wega. Tusahau yaliyopita, huwezi sahau, tusisahau yaliyopita. Agĩthiĩ Ethiopia akĩra andũ a Ethiopia, akĩra cumarĩ gũkũ nĩ kwanyu. Rĩu arenda kũrũagwo mbara nĩguo eragwo gũkũ kwarĩ na thayũ rĩrĩa mũngeretha atũraga gũkũ, twarĩ na thayũ rĩrĩa twacagwo nĩ mũthũngũ. Ta reverend ũmwe wa Presbyterian waugire ũguo, na nĩ njĩrega kuga haha ati kaba mũngeretha oke ndio ahetwo kĩ nĩ ngeretha atwathe rĩngĩ nĩguo develop North Eastern. Rĩu maũndũ ma Kenya matiracirĩrwo Nairobi bana, maracirwo rũraya. Irimũ ici citũ ikanengerwo, ikerwo igwatithanie ũhoro. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtararia ndeto cia mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ, nginya mũndũ ũtamoĩ. Ona nĩ ũkuona nginya mũndũ ũyũ wa Marsabit North Eastern, huyu mtu hachikanichi watu, no tondũ watu nĩ akĩgu, matitaragwo nĩ atirĩrĩri bũrũri, mataragwo nĩ nda ciao. We going to be in problem. No kĩndũ kĩmwe njũĩ na ngwenda gũkwĩra, tiganai na mũgĩkũyũ, please, tiganai na mũgĩkũyũ, tondũ matua kũgũrũka kũgũrũka kũgũrũkaga nginya ahunjia acio mũrona ũgakora makuĩte hiũ, gũtimenyekaga nĩ atĩa. Na niĩ ndĩrakunda gũkwĩra mĩtugo ya mũgĩkũyũ nĩ marũaga mũno, nĩ mamenaine mũno, no ũrĩa kũringa ũmwe wao makauga ningĩ about time. Ndikwenda gũkuĩte mabuku marĩa ndĩrenda kuga ũhoro wa, na ndikwenda gũkuĩte writers, na ti writers andũ airũ, nĩ athũngũ o ene, na gũtirĩ bũrũri mwandĩkire mbuku nyingĩ ta bũrũri wa Gĩkũyũ, tondũ mũthũngũ atigire abatithia mũgĩkũyũ, akĩmwĩta ũrĩa amwĩtire, na akĩmũhe na akĩmũhe kĩrĩa eyũmĩrĩria nĩwocio, akĩumbũrithio nĩwocio, akĩamũkĩrithio na akaringaringwo, no atuĩka mũndũ mwega. Rĩu ndũrĩ Kariũki, no ũrĩ John. John ũcio nĩ wagũrũkire na akiuga enough is enough. You foolish politicians, mũtikarehere ciana citũ thĩna. Mũtikarehere ciana citũ thĩna. Rekei Kenya ĩikare ĩrĩ peaceful. Madereka marĩa maraheanwo maciragĩrwo UK. Nengerai ũyũ gĩtĩ gĩkĩ, nengerai ũyũ gĩtĩ gĩkĩ, nengerai ũyũ gĩtĩ gĩkĩ. Mũtirĩ mwaihũria. Nĩkĩ gĩtũmaga ũkaigua nginya mũcumarĩ nĩ aheirwo gĩtĩ kĩnene mũno na ndangĩcenjio na ndangĩehera hau nĩguo nĩguo gĩkũyũ gĩtongithio kiume Nairobi. Nĩguo gĩkũyũ gitũ gĩtongithio kiume Nairobi. Nairobi gĩkũyũ gĩakuire kĩrumĩte tĩri, gĩkaruma tĩri, gĩkanyita tĩri, gĩgekĩra tĩri. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa na ndũngĩthira, ndũngĩninwo nĩ King Charles. Andũ acio magĩcoka magĩkua, energy ciao irĩ gũkũ igũrũ, energy ciao irĩ gũkũ igũrũ. Ndũkae kũmbĩtĩrĩria mũgĩkũyũ nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũgũcoka ũhũrwo nĩ ngomi cianyu. Athuri acio matiathĩkirwo. Ũrĩrĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya mũthamaki wa kĩrara nĩ mũrwaru. We niĩ ndiũĩ nawe ũgwĩciria atĩa? No nĩ gũgũkorwo na gathĩna karĩ ho kanene mũno. Please mũkĩre mũtigane na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Rigathi, mũreke Rigathi maũndũ make matirwo namo nĩ Ngai wake. Gatagatĩ ka Rigathi na Ruto hatikoragwo na ũru, tondũ tiga nĩ Rigathi ona Ruto ndangĩatuĩkire president na nĩ ũĩ ũguo. No rĩu nĩ aretigĩra mũthũngũ. Ngũmwĩra atĩa? Ngwĩra mũthũngũ ũyũ atĩa? Ndiraga na athuri arĩa 12. Mĩario ĩrĩa ndĩramwĩra nĩ mĩario yao ĩrĩa twaragia nao. Onawe nĩ mũthiraga nĩ mũkoragwo parliament mũgacira mũgacoka mũthiĩ keheri-inĩ tũgwĩka ũũ tũgwĩka ũũ. No ndĩrenda kũmwĩra mũtikwagagia mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ arĩ na Ngai wake wa Kĩrĩnyaga. Hĩndĩ ciothe mũgĩkũyũ ahĩtagwo na kwĩrwo nĩ mũkabira. Nĩ mũkabira. Ndaigua wĩyathi wa bũrũri ũgĩethwo gũtirĩ kabira ĩtetĩtwo nĩ mũgĩkũyũ. Makĩũra na makĩrega. Na nĩo macokire gũtuĩka a kũhũra gĩkũyũ. Na rĩrĩa thigari, rĩrĩa magire andũ a kũhũra gĩkũyũ tondũ kũrĩ handũ hakinyire, tondũ nĩ ta bũrũri wothe handũ mũgĩkũyũ arĩ, makĩgĩra thigari Tanganyika. Metaga mũtemerero. Ikĩrehwo kuma Tanganyika, tondũ Tanganyika yarĩ koroni ya Ngeretha. Icio nĩcio ciarehire andũ gũkũ. Na ndikwenda gũtinda ngĩgweta ũcio na ũcio na ũcio. Tũtingĩriganĩrwo ũhoro ũcio no tũraririkana. Mũtigane na Rigathi please. Wakorwo ũrĩ mũgĩkũyũ ũigana hanene mũno na maũndũ macio. Ndũkaũkana nĩ mbeca iria ũraheo. Wilson Macharia ndakwĩra atũraga ahũragwo nĩ andũ a Gatundu. Tondũ nĩma nĩathĩnirie mũthuri ũcio ũgwĩtwo Jomo ũru mũno. Nĩahangaikirie Jomo mũno. Jomo agĩkinya kuoyo na mũthenya ũrĩa oirwo nyũmba yake yathire yothe ĩgĩthario, mahiga makĩmomorwo, makĩharaganio, ona mĩiko na thaburia cia nyũmba ya Jomo ciathire kũhithwo nĩ majirani. Na mũrie andũ a Gatundu. Nĩ atharirie nyũmba ĩ iria nĩ itanda ciatigwo ciaharaganio, reke ndĩmũigĩre gĩkĩ, reke ndĩmũ andũ nĩo mamũigĩire indo. Mũndũ kuma London kũrĩa atũraga gũkinya nyũmba agĩtharĩrio ndarĩ kĩndũ. Na nĩho andũ maugire atĩrĩrĩ, Jomo twamũtũmĩte aketie mĩgũnda itũ na nĩ twaheo wĩyathi, mĩgũnda nĩ itũ, ambe aheo mĩgũnda. Na mũgathikagithia wega. Tondũ andũ arĩa ndĩrarĩria andũ aingĩ nĩ ciana cia ngati. Maithe manyu matũmũheaga ndeto icio. Jomo nĩ aheirwo mĩgũnda nĩ andũ arĩa tũkĩheo twaheo wĩyathi. Ũkaigua nĩ aheo mũgũnda hana, nĩ aheo mũgũnda hana, nĩ aheo mũgũnda hana. Rĩu nĩo mũracoka kũnegena na Jomo nĩ aige mĩgũnda yanyu. Aige nao. We ugaga ũguo nĩ ũgwĩka. Nĩ ngoma cia mau mau. Mau mau makĩndehera mbui rĩ, makĩnjĩra rĩrĩa wakorwo na thĩna, gatitũra bũrũri ũyũ, mbugi ĩno nĩwe twatigĩra, ũkahũra maita mũgwanja, nĩ tũkauma kũrĩa twĩmbĩrĩra, tũke tũthikĩrĩrie cira, tũke tũrĩrie ciana citũ. Mbugi ĩyo ngoragwo nayo. Nĩũĩ handũ ha gũthikĩrĩria mbugi ĩkũrĩa ĩrĩrie, Ũrathikĩrĩria kĩrĩa King Charles arakũnengera. Athuri magetwo ambunge arĩa marĩ igana 48. Nĩmekĩte ũru, nĩmabatiĩ gwetha ũheri kũrĩ ngoma cia mau mau, methe ũheri kũrĩ Ngai witũ, mauge bũrũri ũyũ tũtikwĩkĩra thĩna. Mũthũngũ nĩ aramenya wega nĩ gũkũrũa, nĩoĩ nĩ makũrũa wataniona. Mũthũngũ ndamakaga, arĩ na thigari ciake harĩa nĩ nyingĩ, nĩoĩ mwarehe thĩna nĩ mũkũringwo, na nĩoĩ nginya iwanja ici cianyu cia Isiri nĩ igũtiga irakwo nyũmba ndaihu gũkĩra airport ya Isiri. Airport ndĩakagwo kĩrĩnĩ, rĩu ndũngĩmenyera hangĩra kĩ na nyũmba iria njake nĩ ndaihu, ona mũtiũĩ nĩ silaha cigana ingĩrĩtio bũrũri ũyũ, inyuĩ mũtingĩmenya, no Ngai nĩoĩ. Na ngomi cia mau mau nĩcio. Harĩ kisa nĩ ndaheana kisa ya mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Machari. Mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Machari. Lawson. Ĩ nĩ Lawson, sorry, Lawson Machari. Lawson Mbũgua Machari. Nĩ anyaririre nyũmba ya Kĩganda. Nginya andũ ake makĩharagana. Mũtumia ake ũyũ agĩtwarwo Embakasi. Nĩkuo makuaga kĩrĩa magĩthondeka kĩwanja kĩa Embakasi. Rĩrĩa mũndũ aigua Jomo ndageciragie Jomo ĩ nĩ thĩna warĩ kũu mũnene mũno. Ona mwarĩ Margaret ateithagio nĩ mũhĩndĩ warĩ kũmenya kana nĩ marĩire na magwĩkĩra kĩ nguo. Kũharaganio biũ na gũkanio nĩ ũndũ wa Lawson Macharia. Tũrĩ na icũng'wa, tũtiũĩ thĩna ũgũtumũka ũrĩkũ kũrĩ andũ aitũ nĩ ũndũ wa mũndũ ta Icũng'wa. Na ndirauga nĩ ekĩte ũguo, ũũ no ũkorwo nĩ kĩrĩa gĩake, no nĩ kuonia andũ ona ũgĩthiĩ kũrĩa indo cia mũthũngũ ũgakorwo ũgĩkĩra. Mũgakorwo mũrĩ careful. Niĩ nĩ kũmũtara ndĩramũtara, level yakwa ya understanding mũtingĩkinya inyuĩ. Ingĩarĩ mũndũ wa tũhũ niĩ ona ndingĩtũraga bũrũri. Ũkanengerwo mirioni 3 ũkagũra iguo for two. 3 million shillings ũkagũra iguo. Nguo cia mirioni 3 kaĩ kaĩ ndĩ spirit. Kaĩ ndĩrĩ intellectual. Na niĩ ndĩ ũmwe nĩ nyingĩ. Nĩ mwĩhakagwo nĩ maũndũ maita. Lakini ũyũ nĩ Mr. Kruger. Nĩ tũrenda ona nona. Niĩ ndĩmũtigĩire bũrũri. Na inyuĩ politicians no inyuĩ mũngĩtũma Kenya yage mbara. Na mũtiũĩ mũgĩkũyũ mĩtugo yake. Nĩ mũkũingata rĩgathu, yes. Nĩmũgĩ atekĩrwo. No thutha-rĩ, nĩ mũgacoka kũrĩra. Kũrĩ arĩa nao maroka Nairobi na rĩu ibati nĩ iraheanwo nyingĩ mũno. Etereirwo o mũthenya andũ mekĩrwo ndege magũithio Nairobi. Mũtira understand ũrĩa kũrathiĩ na mũtirenda gũthikĩrĩria. Mĩhaka nĩ mĩcore. Mũthũngũ aikaraga akĩhũrithanagia andũ. Mwambao wa Kenya ũtũraga thĩna nĩ ũndũ wa coastal stream. Athiaga akaria na Arabu, akaria na Arabu, akauma nginya Dar es Salaam gũkoragwo thĩna. Tondũ gũtirĩ mũthũngũ bũrũri anaikara ataratiga thĩna. Ona Israel, mũngeretha, nĩmetwo mũno Israel. Nĩndaugire hĩndĩ ĩngĩ, mũngeretha etha, nĩndaugĩte ndĩraugĩte thĩinĩ wa podcast. Mũngeretha agathiĩ ageka operation, aka operate Mũyahudi. Mũyahudi agĩkua. Mũngeretha atwarĩrwo indo yake ainũke. Tondũ atigire eka ũndũ mũru mũno mũchenji. Ũndũ wa ũchenji. Aithiĩ akĩmera nĩ twathiĩ nĩ twauma Israel nĩ twamaha wĩyathi Arabu. Caliphate ya Mecca yoe Middle East. Kĩingĩra ndege ya kura atigire mbara nene mũno. Atigire ĩkĩrwo mbara ĩkĩhiũrũkĩrwo ĩrĩa yahiũhire ya Ben Gurion na Arabu. Na nginya ũmũthĩ gũtirĩ kwagĩra. Na Chomerera nĩ Mũngeretha. Na atũraga ũguo nĩ mũndũ wa macengenyo. Gũtirĩ bũrũri Mũngeretha arĩa kana ũtakoragwo na thĩna tondũ ndendaga kwehera. No irimũ ici tũrĩ nacio ikĩaria gĩthũngũ gĩkona yes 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 kĩ na andũ anyu nĩ ũru mũno. Niĩ nĩ ndĩrona nĩ gũtikorwo kũrĩ kwega no inyuĩ mũtingĩona. Tondũ mũtiũĩ thĩna. No niĩ ndĩrona nĩ kũrĩ handũ ha kũrehe thĩna. Na thĩna ũcio wahota gũthiĩ wone wa escalate ũkore nginya kanda irĩ ũkũgire ĩta ngeretha nga anga kĩ. You have to be very careful. Peace must be given a chance. Muhe chance kanya. Harĩ ũndũ twĩkaga tondũ tũrĩ mbere ya andũ arĩa angĩ, nĩ twĩkaga mahoya maitũ. Harĩ igongona twĩkaga rĩgarũrĩtwo kuo. No kĩrĩa itarĩ nakĩo nĩ ũhoti. Tondũ niĩ ndingĩhota. No kũnyona kĩgĩna na kĩgĩna twĩke rũciũ mũgakora kũhorerete kabisa. Tondũ akorwo nĩ Ngeretha nĩ makona. Athuri nĩ marega bũrũri wa Kenya kũganio. Ũkaigua kwahorera ũguo ka nĩguo twekire. Mũamerika akĩhorera na akĩhinga embassy akĩũra tondũ nĩ moĩ nĩ moĩ tweka ũndũ nĩ tweka na nĩ Ngai ũrĩkũ tũhoya. Answer yũkaga o hamwe o Ngai ũrĩa uragia mbura twathiĩ kũhoya mĩtĩ-inĩ. Ũguo nĩ moĩ. Ti Ngai ũrĩa marehire wa gũthaka. Wathiĩ gwĩta Ngai ũgakora ndũreta Ngai nĩ ta gũthaka. Ĩyo nĩyo twaheirwo nĩ mũthũngũ ĩ weapon yake. Ithuĩ tũgeka mahoya maitũ ma ũgĩkũyũ. Kĩrĩa ndĩna thĩna nakĩo nĩ atĩ ndirĩ ndĩrona band. Na ndikwenda gwĩka ũrĩa ndĩrekaga na hau mbere. Nĩ ndekire maita matatũ ngĩcoka ngĩona ngĩregret. Athuri moka moraga inya meka maũndũ mao macoka mathiĩ. Mathire magĩkwama Uhuru Park magĩte ngari ĩngĩ mainũkia tondũ mbia nĩ ciathira. Ciana cia university iria ciokĩte mahoya-inĩ na athuri marĩ hau nĩho nĩo mahotire magĩkĩra makĩruta ngũbia makĩhũthĩra mbeca makĩnengera ngĩmera nengerai arĩa nĩo marenda mbeca icio. Ngari ĩkĩgĩa maguta athuri makĩinũkio. Ndikwenda niĩ ndikwenda ndikwenda kĩnyararo kĩu nĩkĩo kĩrandakaria atĩ ndiramwĩtia mbia mũtirarehe mbia mũrĩ na mbia ona mũndũ kũrĩ mũndũ ũngĩruta uge mbeca icio ciothe mũrenda mũrehe na nĩkĩo nginyaga kũigua ndĩna kĩeha atĩ mũthuri Sanjenga wa Karume ndarĩ na ithuĩ today. Mbeca ingĩrehwo njĩkĩrĩtwo makũnia horeria bũrũri horeriai bũrũri ĩka igongona rĩrĩa wĩkaga. No rĩu nĩ kwĩyenda atĩ ti no mbeca maraheo na mbeca nĩ cia kĩrĩha matũngĩtwo na nĩ kũrumana mararumana na matiramenya ndũngĩhota kũra na ciana ciaku na ũkagwo na ciana ona kũrĩa ũkorĩra nĩ ũkorio ng'ombe ĩno kaĩ ũtarĩ kwanyu. Reke ngwĩre kaũndũ gekĩkire compound 6 compound 6 ya Manyani. Compound 6 Manyani rĩ June 1955 rĩ andũ mataragwo kwarĩ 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 mũthũngũ warĩ kuo camp manager wetagwo Nem ũrĩa makĩĩtaga Mr Nem no Gĩkũyũ kĩramwĩtaga Kĩgochi. Kĩgochi ataraga andũ meragwo makabe gũikara andũ mecicumĩte mũgatarwo 1 2 3 makinya igana Kĩgochi oyaga mũtĩ Mr Nem akaringa mũndũ mwatũro makerwo maingĩre mwaigua mwatũro waringa mũndũ mũkamenya nĩ mwakinya igana. Ũguo nĩguo akĩmenyerete gwĩkaga. Mũthenya ũmwe rĩ ndĩrauga Manyani compound 6 mũthenya ũmwe agĩthiĩ agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa Kahara nĩho igana rĩakinyĩire. Kariũki acucumĩte akĩringwo mũraithi na ti mũraithi nĩ mwatũro. Gĩkĩ kĩmũtĩ kĩhana gĩtarĩ na kĩrĩa no nĩ kĩmũtĩ kĩrĩ na hinya kĩngĩringa mũtĩ ũrĩa ũngĩhũra naguo mbogo. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki agĩũkĩra nĩ kũrakara nake anyuĩte muma ndaraigua na rĩu nĩ anyuire muma wa kũrũa na mũthũngũ na mũthũngũ nĩ wamũringa ũyũ wetagwo Nem na nĩwe metaga Kĩgochi. Kariũki aringire Kĩgochi, Kĩgochi akĩgwa. Akĩnogora mbara ĩrĩa ya Kĩgonemu ahũrirwo nĩ Kariũki yarĩ mbara ĩmwe atarĩ ona. Tũtikuga Kariũki arĩ kĩmũndũ kĩarĩ hinya, no nĩ ũcamba wa umaumau. Thigari cia mũtemerere njugire ciaumĩte Tanzania, ciarutagwo Tanzania ihũre andũ nĩguo mbara yathira igacokio kwao. Tondũ Tanzania Tanganyika yathagwo nĩ Ngeretha. Compound 6 ya Manyani makĩreherwo thigari makĩhũrwo kũrĩ makuire magĩthikwo magĩcoka compound 6 yothe ĩkĩimwo irio makaheo tũirio tũnini mũno thikũ 21 ũhoro ũcio ũgĩthira. Nem ndahũrirwo transfer aikaririo njera ĩyo akĩenderea ũrĩa endereaga igana kũringa andũ. Thutha wa mĩeri kadhaa rĩ, kĩũndũ nĩ kĩonekire kĩndũ kĩa ajabu kĩa ũngai. No tugire nĩ ũngai. Agĩtara andũ igana harĩa aringagĩra rĩ, mũndũ gwĩtwo Kariũki wa Kahara rĩ, igana rĩgĩkinyĩrwo harĩ we. Kariũki andũ makĩmenya ũyũ nĩ Kariũki ĩ, na nĩguo ahũrire Nemu, na Nemu nake nĩguo marũire, na Nemu akĩhũrwo nĩ Kariũki wa Kahara. Haha tũgwĩka atĩ rĩu nĩ twakua. Andũ makĩambĩrĩria kũgirĩka matarĩ aringi, tondũ nĩ mamenya Kariũki aringwo kũrĩ andũ magũkua, thigari nĩ ikũmaingĩrĩra. Rĩrĩa Kĩgochi kana Nemu onire nĩ Kariũki wa Kahara tena nĩ ũbatiĩ atigĩra igana rĩ, ndamũringire. Nĩ kũrora marorani. Mũthũngũ nĩ arona ndaringa mũndũ ũyũ nĩ akũnjũraga. Kariũki nake nĩ arona ũyũ aninga kũrĩ mbara ngũmuonia atarĩ ona rĩu nĩ kũraga. Makĩrorana. Mũthũngũ agĩcoka na thutha agĩkora mũthuri warĩ ho warĩ mũkae matũ. Ndiũĩ kana Kamau nĩ wamenya gũkaya matũ? Ndũgĩra. Indũgĩra rĩu ithuĩ gũtũ nĩ gwakayagwo mwena wa thĩ gũgacuha. Ĩ ta kwa Maathai. Ĩĩ nĩ gũgacuha na thĩ. Gatũgĩra nĩ karima gakoragwo harĩa igũrũ. Nĩ mwena wa thĩ ũgakaywo matũ makanigina. Agĩkora mũthuri wetagwo Ndegwa wa Ikũũro. Ndegwa wa Ikũũro aumĩte Kĩambaa, itũũra rĩa Karura ka Mũrĩmo. Ndĩrauga ũguo nĩguo andũ a Kĩambu makaigua, arĩa maraigua ũrĩa ndĩrauga. Tũtiaragia ndeto tũtoĩ kana tũtarĩmĩire. Aumĩte Karura ka Mũrĩmo, na ithe arĩ ithe wa mũndũ wetagwo Ndegwa kana George Kĩrongothi Ndegwa, warĩ wa KCA Kiburi House. Athire akĩnyita gũtũ kũu, akĩingĩria kamũtĩ konene. Nĩwona tũmĩtĩ tũrĩa tũkuagwo nĩ anene? Ĩ twa chibu. Ĩ matwĩtaga njurutati. Matwĩtaga gakaharũkio gũtũ. Augire erire mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa, erire erire Kahara na arĩa angĩ, akĩmera gũkũ rĩ nĩ Ngeretha amũrehire na ĩkĩmũhingĩra. Na rĩrĩa andũ aya magathira, aya marĩ matũ makae, nĩrĩo tũgacoka bũrũri ũyũ rĩngĩ. Nĩwanyita hau Kamau? Ĩĩ. Rĩrĩa andũ aya kaĩ matũ magathira bũrũri ũyũ, no tũgacoka. Rĩu nĩ mũbirithi ũrauga? Ĩĩ nĩ tiguo arera Manyani compound 6 na tũgacoka na ndini nyingĩ na tũmũhake na mbeca tũmũrehe ikeno nyingĩ na mĩtoka mĩnene ya goro. Ũguo ndaringire Kariũki wa Kahara augire maingĩre no nĩ yaria auga nĩ tũgũcoka tũgacoka rĩngĩ na tũgacoka na ndini nyingĩ. Na hau nĩho ngwendaga andũ aitũ mamenye atĩ nĩ tũgacoka na tũgacoka na ndini nyingĩ, tũmũhake na mbeca na tũmũrehere ikeno nyingĩ na mĩtokaa ya goro. Ũmũthĩ kũrathiĩ atĩa Kamau? Nĩguo kũhana. Ũmũthĩ kũrathiĩ atĩa? Ona athuri a kaya matũ gũtirĩ. Akiugire, Kĩgochi akiugire, Nemu akiugire, rĩrĩa andũ aya kae matũ magathira nĩrĩo tũgacoka. No ndendaga kuga andũ a kae matũ, Nemu hau ndanyitire biũ. No endaga kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũndũire wanyu ũgathira, rĩrĩa ũndũire wanyu ũgathira, rĩrĩa your culture ĩgathira, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi araheo thĩna nĩ gĩkũũ kĩao tondũ gĩtiũĩ nyũmba na rika itiĩkaga atĩa, Itiumagwo. Itiumagwo. No nĩ wega mũno tondũ mũndũ ta Njonjo ndarĩ muoyo, mũndũ ta Henry Kissinger ndarĩ muoyo, nĩkĩo tũragio matarĩ ho. Niĩ ndiũĩ kũngĩhana atĩa gũkũ, ndiũĩ kũngĩhana atĩa gũkũ. Icio nĩ ciugo ciaririo nĩ Nemo June 1955. Ciambire kũiya makwo nĩ mũthuri ũmwe ũgwĩtwo Wachaga wa Mũthami. Nĩ nyandĩke handũ na irĩ thĩinĩ wa manuscript ya Elijah Mũraya wa Mbuthia, o ũguo ciandĩkĩtwo. Rĩu nĩ history, ndĩrenda kuga nĩ history ĩrĩa ĩcokera. Kenyatta rĩrĩ maratindĩkana rĩrĩ mau mau na kĩrĩa maratindĩkana mau mau ĩtarĩ ĩraumĩrĩra harĩ mũthũngũ warĩ mũgũnda warĩ Kimau augire atĩrĩrĩ, handũ hau today hetagwo Matarigo, umĩte na Nyuki town ũthiĩte na Kimau. Augire nĩ ndĩrona ndiũĩ gũgũ, nĩ ndĩrona ndikana nĩ ngũkua ĩ, arĩ mũrwaru, no nĩ kaba ndingaikaikara nyone mbara inegene rĩa mũgĩkũyũ na mũngeretha na mbara ciao igaitanĩrĩra ha nĩkuo tabo nĩkuo tendi ĩrĩ ho. Nĩ mũthũngũ waugire ũguo. Ĩno nayo rĩ, mwatũcokia ateti aitũ a gĩkũyũ, mwatũcokia o harĩa twaigĩtwo nĩ mũthũngũ 1952, nĩguo 1953 twambĩrĩirie gũkinywo nĩ mũthũngũ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkimĩka? Ĩĩ nĩ twĩhũrĩte. Ithuĩ tũtiĩhũrĩte. Ĩni. Iwanja tũrathiĩ tũkĩrutagwo Nairobi tondũ cumarĩ nĩ ũroka kuoya. Mara tũkerwo UN headquarters nĩ irauma New York ituĩke relocated Nairobi na tũtirorio. Mũtumia ũrĩ gĩcagi nĩ oĩ ndeto icio. Mũkabi ũrarĩithia Kajiado ndeto icio nĩ oĩ. Ĩ mũkarenjini ũrĩ o Kericho ndeto icio nĩ oĩ. Kaĩ ndeto ici irĩragwo nĩ kamũndũ kamwe. Kaĩ kamũndũ kamwe kanekeretwo kĩrĩa gĩa kwendia bũrũri. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ceki ya kũgũra maguta na kwendia yakuagwo nĩ minista ũmwe. Mũndũ ũmwe ona acokire kũnegenerwo mũno atĩ nĩwe ũrĩ kĩrĩa Kenya ĩkwenda maguta nĩwe ũrĩcainaga birioni cia maguta marĩa tũrarĩha. Andũ aya manatuonia thĩna. Maũndũ ma bũrũri no mũhaka bũrũri wĩrwo. Tiga kuga andũ ti ogĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. Kĩrĩa andũ mekĩte matiũĩ gĩthũngũ. Matiũĩ kũbĩra. Yes, no nĩ moĩ kũhoria. Korwo nĩ niĩ ndĩrorio, korwo no njũrio ũmũthĩ ndingiuga ũhoro wa kuga Rigathĩ atige wĩra na acagũrĩtwo nĩ andũ, andũ ake arĩa mamũheire kura mũkũmeka atĩa? Ruo rũu mũkũrũhoria na kĩ? Kaĩ andũ matarĩ vision? Kaĩ andũ matonaga kũnene? Ũgacoka ũgakora andũ nĩ morire. Ta rĩu nĩ kũrĩ kamũtugo kagĩire Afrika. Mũndũ arĩkia gũthĩnia bũrũri wake maracoka kwĩhonokithia kuga haleluya. Agĩkwĩraga ũrute Bibilia John cigana ũna, Anga chapter kĩ ũthome haha no John chapter ĩyo nĩwe ĩbatiĩ gũgũtongoria ũgĩathana ũkauga njikaraga ndĩ mũndũ wa Ngai tondũ nĩ ndongoragio nĩ kiugo gĩkĩ. Bokasa rĩ koraga ciana itirekĩra uniform yake rĩ na gakĩbumbũra bũrũri wothe wa Central Africa Republic rĩ gakĩũrĩra bũrũri wa kĩrĩa gakĩũrĩra Faranja rĩ agĩthiĩ nyũmba ĩrĩa agũrĩte mbeca agĩikara kuo rĩ nayo thirikari ya Faranja ĩkĩmũrengera thitima rĩ gakĩũra winter rĩ gacoka Bangui gatuĩkire kĩ gatiatuĩkire mũhunjia. Asifiwe Bwana Yesu. Andũ magoka makarũgamia tũmĩithikiri kũmũrora mone kana nĩ president ũrahunjia. Rĩu kwanja nĩ agũrũkire. Rĩu nĩ ta kũgũrũka. Ngarĩ bũrũri. Faranja nĩ kũrĩa agũrire manyũmba ndangĩcoka. Aendire na kuga nĩ Bwana nimeokolewa. Nimeokolewa. Ũhonoku ti wa kanua, ũhonoku nĩ wa ngoro. Mũndũ atanathũkia bũrũri wake, mũndũ atanathũkia bũrũri wake, ambe ũrie Ngai, Ngai ngũthiĩra gacĩra karĩkũ? Tondũ rĩu kũrĩ kamũtugo karĩ bũrũri ũyũ. Bwana asifiwe. Amen. Nacio ciana itirathoma, iria ingĩ itiraria. Kũrĩa kũngĩ andũ makomaga nja, kũrĩa andũ matharirie nyũmba, nĩguo angĩ marehwo maikare nyũmba icio. Spirit ndĩraria ndĩ under spirit ya athuri aitũ makuire hĩndĩ ya Mau Mau. Ndĩraria ndĩ in spirit. Ona rĩrĩa mũndũ arathiĩ kũiya akoragwo na spirit. Ona rĩrĩa mũndũ athiĩte akoraga nĩ akoragwo in a spirit, in a spirit. Na niĩ ndĩ na spirit ya maitũ maitũ. Na niĩ ndĩ mũkirĩrĩria bũrũri. Bũrũri nĩ kũgwa ũragwa. Akorwo ndũramenya tondũ we ũrĩaga ũkahũna, ũgacoka ũgaikũrũkia na mũcinyo. Rĩu ndũreciria ũhoro wa bũrũri ũyũ ũikaire. Naguo bũrũri waku ũrenjerwo marima, ũrenjwo marima nĩ thũ citũ. Hĩndĩ ya Mau Mau, High Court yarĩ Mathare, na Mathare rĩu nĩo mũrutĩte andũ. Gũtirĩ mũndũ ũrendwo Mathare. Thirikari ndĩrĩ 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 ĩ tĩri ti wa thirikari, tĩri nĩ wa raia. Wakorwo nĩ ũkuoya ũthiĩ ũmorie, wakorwo nĩ ũkwenda kũmeheria ũmere ũmarĩrie kahora, ndĩramũruta gũkũ ndĩmũtware kũna nĩ ũndũ wa nĩguo ngoma ciaragio. Tĩri nĩ wa ngoma, nĩ wa ngoma. Tĩri nĩ wa hiti. Tĩri nĩ wa hiti. Nĩguo mũtongoria ũmwe wa Nairobi area nake akĩambĩrĩria kwĩraga andũ magĩtunya Gĩkũyũ tĩri maugaga tĩri nĩ wa hiti. Matakũmenya atĩrĩrĩ, tĩri nĩ wa andũ arĩa marĩ mbĩrĩra. Hiti yũkĩra ho tondũ hiti nĩyo yarĩaga andũ arĩa akuũ. Ũguo hiti nĩ mausoleum ya mũgĩkũyũ ũrĩa wakuire. Nĩ tũrenda gwĩka mahoya na ihenya mũno mũno mũno. Nĩ tũrenda gwĩka rĩu maya ti mahoya tũrameta ihoya tondũ nĩguo mũkĩmetaga. Nĩ igongona rĩa kũrutũrũra spirit iria cingĩrĩte bũrũri wa Gĩkũyũ. Na no mũhaka tũgaciruta tũcicokie. Rĩu kũha nĩ mwatũ mũringe hengero njũkĩ igaitĩka na nĩ ikũrĩ andũ. Na no mũhaka tũcicokie mwatũ-inĩ. Please, ũngĩkorwo ũrĩ na ũhoti wa kanyamũ karĩa ũrĩ nako, tũrathĩnĩka tondũ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ. Ithuĩ tũtiheagwo mbeca nĩ kuma rũraya. Ĩĩ, nĩkĩo tũrahangaika gwetha mũndũ ũngĩtũteithia na kanyamũ karĩa angĩona ekĩre namba ĩno. Gathoma namba ĩyo Kamau. Aha. Nĩ ũmĩandĩkire handũ? Ĩ ndore harĩa ngwandĩkĩte. Anyway, namba ĩno nĩ 0714 34 2047. Mũkĩmenyaga athuri aya aitũ 12 marĩ gĩthaka-inĩ rĩu matũraga gĩthaka-inĩ we wakomaga nyũmba nyũmba na nĩ na njũrĩ na thigari na nginya ũrĩ licensed gũkorwo na fire ndũngĩhota gwĩciria kũrĩ mũndũ ũkomaga kĩrĩma-inĩ gwatuka agathiĩ thĩ ya mũtĩ akambĩrĩria kwaria na Ngai. Ngai ũrĩ pumbavu namna gani? Ndũngĩciria atĩ kũrĩ andũ mararia na Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Ona ndũngĩkĩra nginya tũciringi 10 hau nĩguo tũke twĩke igongona rĩa gũgũteithia. We ũrona ta ũrĩ na security ya thirikari, ndũrĩ. Ũgatumbũrwo mũthenya ũmwe ũthire. Nĩ ndakwĩra mũrũ wa thoguo ũgwĩtwo Bokassa, President Bokassa. Ahu mũndũ akiumũkĩra Central Africa Republic agĩthiĩ kwĩhinga Baranja. Baranja agĩtinĩrio thitima kĩrwo ndarĩhĩte bill nĩguo akorogane na barafu na winter. Gakĩũra gagĩcoka Bangui gagĩtuĩka rĩu mũhunjia. Nĩndĩrĩ kuga Bwana asifiwe. Mũndũ amuona akamba kũhinga briki karũ kahingaga ithikiri briki akamũrora ũyũ nĩ president ĩĩ ũigĩte kĩbakũri haha ĩĩ ahotherwo mbeca ĩĩ pumbafu no gatiaikarire na gakuire. Namba njokere nĩ 07 14 34 2047. Tũrenda ũrĩa ũtũhote gwĩka igongona na tũkarĩkĩra Nairobi na nguo igakorwo irĩ ngarũre, tũgakorwo tũgarũrĩte nguo tuonwo nĩ ngomi citũ athuri aitũ arĩa ega guardian angels na Ngai witũ mũtaũko ũcio wa King Charles tũũcokie no mũmenye nĩ mũrwaru arĩ na ũkinyu wake nĩ mũrwaru na ithuĩ na thĩna witũ we are healthy tondũ Ngai nĩ mũiganania. Kũrĩ kĩũria ũkũria Kamau? Aca, no nĩ ingĩenda ũtarĩrie kana nĩ hĩndĩ ĩngĩ ũrĩtarĩria ũhoro wa mũramba. Na Oh, mũramba, mũramba. Ĩĩ na mbugi. Mbugi ĩngĩ ĩrĩga gũtũhũrĩra igongona twarĩ. O, ĩyo ndathire igongona rĩu tondũ ndetĩtwo ngĩrwo nĩ ndĩrendwo na nĩ ndatuĩkĩte nĩ ngwaria. Yes. Na Dr. Kamenju nĩ akaria na mũndũ wa Mwangi, Karanja wa Mwangi, andũ atatũ nĩ tũkaria. Niĩ maũndũ macio tondũ nĩ ndĩramamenya wega, ndekĩrire ngari nĩ mũramba wa ira. Akorwo nĩ hau ũrenda ngwete. Ĩĩ, ĩĩ. Na macoya merĩ. Na mbugi ĩrĩa ndahetwo nĩ athuri a Mau, makĩnjĩra rĩrĩa ũrakorwo na thĩna na nĩ ũratwenda nĩ tũgakũigua. Ngĩkua mbugi yakwa ngĩkĩra ngari tũgĩthiĩ nginya kũrĩa kwarĩ mũcemanio Thika. Andũ maraha moka ndamo twamoririe mambe mathiĩ nja, tũkĩingĩria mũramba tũkĩũigĩrĩra gĩtĩ-inĩ. Harĩa mbere gĩtĩ kĩmwe gĩtiarĩ na mũndũ, kĩarĩ wazi. Rĩrĩa mahoya maitũ marĩa manene nĩguo twĩkaga, gĩtĩ kĩmwe gĩtiikaragĩrwo. Nĩ atĩ mũndũ angĩkũrehe thĩna kana mũndũ ahane ta arerehe thĩna kwĩyamũkania na andũ arĩa angĩ, atigagĩrwo gĩtĩ kĩu gĩtaikarĩirwo mũndũ. Nĩ ndatarĩirie, tũgĩcoka tũgĩkĩmera maume nja nĩguo marathimwo nĩ Karanja wa Mwangi, makĩrathimwo na ira, magacoka magoka harĩa ndĩ ngamaminjĩria maĩ. Ũcio nĩguo kanitha witũ wa Mũgĩkũyũ, kana kĩu nĩ kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ, tũtirĩ ũthũngũ-inĩ, ũthũngũ rĩu nĩguo ũratũhe. Nĩ tondũ rĩrĩa ndĩtua kwaria na maũndũ marĩa ndaririe marĩ manene, nĩ ndamenyaga ngomi cia maithe maitũ nĩ ikuhĩrĩirie, ũguo nĩkĩo harĩ na mũramba. Mũramba ugaga werũ wa mũkana. Magongona ma Gĩkũyũ marĩa manene mekagwo na mũramba wa irigũ. Ona ndagĩtarĩ Kamenju nĩ atarĩirie akiuga gĩtũmi gĩa gũtũma mũramba ũkorwo hau nĩ tondũ mũri wa mũramba nĩ ũikũrũkaga zaidi ya fiti 10, fiti 15, ũguo nĩ ũkoragwo ũthiĩte ona ũkahĩtũka kũrĩa mbĩrĩra irĩ. Nĩkĩo ũkoragwo ũrĩ emblem Ya Gĩkũyũ. Ndagĩtarĩ nĩ atarĩirie wega mũno hau kĩrĩa gĩatũmĩte ũguo hau. No twambĩrĩirie kwaria nĩ twakĩambirie twaririe maũndũ manene mũno ma nyũmba itũ. Na ona ndakinyire handũ ngĩigua rĩu nĩ andũ ndĩrera tai. Nawe ngwĩciria nĩ wathikĩrĩirie Kamau ũkaigua ndĩramera tai nĩ tondũ nĩ mahĩire mĩtwe. Mĩtwe nĩ ĩhiũhire. Yahiũhaga nĩ ũndũ wa maithe maitũ marĩa mokĩte. Maithe maitũ kuma ũkiri-inĩ nĩ mokaga. Na maũndũ ma mũgĩkũyũ nĩ akoragwo na mũraika, araika aregi. No andũ arĩa angĩ matiũĩ. Hau nĩho mũthũngũ athũkĩirie kanitha witũ. Akiuga maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra nĩ devil, nĩ caitani, nĩ andũ matoĩo nĩ Ngai. O rĩrĩa tũĩ nĩo matũhoyagĩra. Twahoya mahoya makahĩtũkĩra kũrĩ o, magathiĩ kũrĩ Ngai. That is, magakinya werũ wa mũkaga. Werũ wa mũkaga ũnyitithanagio na icoya rĩa irigũ, icoya. Na icoya rĩrĩ rĩonekaga handũ hothe, haroneka handũ sacred, nĩ handũ hatarũthakwo naho. No tondũ tũrauga kaũndũ andũ magathiĩ mageka. No rĩkinya kuona tũmũndũ natuo twagĩra irigũ tũingĩ tũkĩaria. Na haha nĩho rĩu harĩ thĩna. No ũthĩrĩrĩkio nĩ ngomi, ũringwo wothe mwĩrĩ wothe. Haha hatithakagwo naho. Ona niĩ ngĩkinya hau nĩ kwĩrwo wakinya haha rĩ ndũgeke ũũ, wakinya haha rĩ wĩke ũũ. Ona rĩrĩa tũhagĩte inya hĩndĩ ya mbere, mwene ũtigi athire agĩtũha hall kana conference center. Tondũ ndamũririe akiuga ĩtũmĩrai please. Ona twakorire nao mamakĩte mũno tondũ nĩmoĩ Nairobi nĩ ĩkũhũrwo. Twarĩkia marĩkia kũmenya nĩ ũguo magĩthiĩ toro. Tondũ ũngĩhĩtania hanini nĩ harĩ thĩna ũngĩaga. Nĩmonire Kamau nĩmonire tũkĩũraga inya. Mũthuri ũrĩa wahĩtanirie Ĩĩ nĩ agũire. Akĩgwa. Ona ũndũ ũrĩa ateithire warĩ mũnene nĩ atĩ ndagĩtarĩ wa njĩhi arĩ hau na Ruth Egesen arĩ hau. Tondũ Ruth Egesen ekĩra mũgonjwa ngari, ndagĩtarĩ wa njĩhi akĩhanyũka Nairobi Hospital, arĩ director kuo. Agĩthiĩ akĩbuka kĩrĩa facility ya high dependency ward, mũrwaru witũ agĩkĩrwo. Niĩ nani ndacoka thutha tondũ ndacereirwo ithaa rĩmwe, no niĩ ndarĩ na ũhoro stadium. Ndamwĩrire gũkũ gũkĩrĩ atĩa? Anjĩrĩte atĩ nĩ njĩkire ũru, ndathiĩ gũtwara maniũrũ na kũrĩa igongona rĩrarutĩrwo. Ũguo kuma rĩu mũreke tũrute wĩra ũyũ tuwarie na wakirĩrie bũrũri. Na wakorwo tũrĩ gwĩtwo tũteithie nĩ ũtũteithirie ta haha handũ hangĩ ta hau. No rĩu bũrũri witũ nĩ mwĩhĩtĩre na ithuĩ no mũhaka tũmenye ũrĩa tũkwĩra Ngai witũ. Tondũ bũrũri witũ ũrendetio nĩ ateti. Na ateti matimenyaga. Ona athiaga akaga gũkinya kũhĩa, akaga gũkinya kũgwa, akaga gũkinya kwonja, akaga gũkinya no ndaramenya nĩ kĩĩ. No ithuĩ nĩ tũĩ the consequence. Nĩ tũĩ consequence. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ thayũ. No macio ndaria tondũ ndĩ in the spirit ya maithe maitũ marĩa makuire hĩndĩ ya mbara. Nĩ thayũ mũthuri ti kanitha. Ĩĩ. Reke tũkinyie hau ũmũthĩ. Ona niĩ kwenda ikinye hau. Ithai thathaiya Ngai thai.